Udomwe tuoka kwira andu a Ngai umuthi ati ithuĩ twĩ mbegũ ya Ngai ithuĩ tũtirĩ gĩkũgi. Amen. Tondu kũrĩ handũ twanakinya andu makageria kũrũa na ithuĩ kĩrĩa matarĩ mamenya ithuĩ twĩ mbari ya Ngai. Na tondu twĩ mbari ya Ngai twĩ mbegũ ya Ngai. Na nĩ ndĩrenda tũrore na inyuĩ kiugo kĩa Ngai torĩa Ngai atũraga muoyo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rauga atĩrĩrĩ, and Adam knew her wife. Na tũtaũrĩre na Adamu nĩ amenyire ndũgũthũkia kĩhunjio ndũgũthũkia kĩhunjio tũraria kiugo ũmũthĩ nĩ twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niu ĩno nĩ ĩrĩkũ? Tũrenda niu ĩyo nĩkĩo nyendete Kennedy. Kennedy tũteithie. Niu nĩ ĩrĩkũ? And Adam knew her wife. Aya reke tuge na Adamu akĩmenya mũtumia wake. Hallelujah. Ĩno yuthi nĩkĩo tũramĩrega. Yuthi thũkirie gĩthomo gũkũ. And Adam knew her wife. Guti mundu uratuigua na gutie mundu uratuona mundu auma mbere itu ni mocaina netoro bas hau niho makomanire one nake Adamu bijofu ona kĩrĩa agatuhunjĩria Sande twĩna gĩthomo gĩa thuri na atumia kũrĩa gwitũ na kũrĩa Naikuru. And Adam knew her wife. Yes. No ũrĩa ũrerwo nĩ ũrĩa nĩ ngana rakwĩra atĩ nake nĩoĩ mũtumia wake no ti niũ ĩyo ti yako ũguo. Ndĩaria ũhoro wa agĩkoma na mũtumia wake. Arĩkia gũkoma na mũtumia wake rĩ akĩgĩa ihu na tiria ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Arĩkia kuoha nda rĩ agĩciara mwana wĩtagwo Kaini. Tugoka thĩinĩ wa Jeremia 1 kũrutia mũhari wa 5. Biblia ruga atiriri, before I formed you I knew you. Niu ĩrĩa ĩkĩambĩrĩria. Koguo nĩ kuonania atiriri angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Kaini nĩ mbegũ ya mũndũ gwĩtwo Abraham, mũndũ gwĩtwo Adamu. Nayo Jeremia 1 kũrutia mũhari wa 5. And before I formed you itana kũmba nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbegũ ĩno ũrona haha ĩretwo Dr. Njoroge rĩ ti ya mũhunjia wa Naikuru. Mũhunjia wa Naikuru atũmĩkire ta kĩondo kana ka ĩtagwo atĩa apostle. Pastor Ngaruiya rĩ ti mbegũ ya baba wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tũingĩrie gĩthomo gĩa andũ agima ciana ithiĩ toro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũruga atĩrĩrĩ akĩmenya Ngai before I formed you I knew you. Koguo niu ya Adamu rĩ na niu ya Jeremia rĩ it is the same. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mbegũ ya Ngai. Amen. Nĩwanyita harĩa ndamini ithuĩ rĩ tũtwaraga ng'ombe kwa Hallelujah. Na ndoigure hena andu marakomborithia ndume riu. Kũrĩ andu marakomborithia ndume. Tũtwaraga ng'ombe kwa ndume nĩgetha ĩgĩe na mbegũ ya kũrehe ndegwa kana mbũri kana ng'ombe ĩrĩa tũrenda ĩrĩa ĩna gũciarithanio kwa umithio. Koguo rĩ kĩambĩrĩria Adamu knew her wife agĩciara mwana wĩtagwo Kaini. Nayo Jeremia 1:5 rauga atĩrĩrĩ and before itanakũmba nda ya mamu wanyu rĩ nĩ ndakũĩ. Koguo we rĩ ndũrĩ mbegũ ya baba wanyu wĩ mbegũ ya Ngai. Koguo kiugo gitũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mbegũ ya Ngai ona mangĩnyitana moko ona mangĩũkĩria Karumanzera ona mangĩũkĩria rogi ĩrĩa wa Kagongo ithuĩ tũtirogekaga we are unlogable. Oko kiu nĩgĩo gĩthũngũ twathomete. Ginya kĩrĩma wa Thũgũnũi he is unrogable. Ona mangĩgeria kũmwĩka atĩa na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai gũtiramakania ũrĩa manyitanĩte moko gũtiramakania ũrĩa marauga ũhoro waku gũtiramakania ũrĩa mekire gũtiramakania ona okorwo nĩ na itirana ũtukũ wa mũthenya mathiũrũrũka kĩndũ matoĩ wĩ mbegũ ya Ngai. Mbegũ ya Ngai ndĩkuaga. Mbegũ ya Ngai is unrogable. Mbegũ ya Ngai ndĩhingĩrĩrĩkaga ona ũngĩgeria kũmĩhingĩrĩria o ta ũrĩa ũtahingĩrĩirio nda ya mamu wanyu ũgĩciarĩrwo barabara ũgĩciarĩrwo kwa ng'othi ũgĩciarĩrwo Naikuru ũguo noguo mbegũ ya Ngai ĩtangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Koguo ndũkanakirio nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũthomu gũgũkĩra menya wĩ mbegũ ya Ngai.
ona ngikondwo nire githomo na maitho menye we mbego ya Ngai na mbego ya Ngai ndĩgirĩrĩkaga. America ndĩngĩgirĩrĩria mbego ya Ngai, Kenya ndĩngĩgirĩrĩria mbego ya Ngai, Ngoma ndangĩgirĩrĩria mbego ya Ngai. Korwo Ngoma nĩahotaga kũgirĩrĩria mbego ya Ngai ndũngĩaciarirwo. Ũngĩhota kũgirĩrĩria mbero ya Ngai na nĩ ũndenda kwĩra mũndũ wa Ngai gũtiramakania harĩa ũrĩ, ona angĩkorwo gwatuka ũtarĩte ndũngĩkua nĩ ng'araguia ũtukũ ũmwe tondũ wĩ mbego ya Ngai. Koguo maũndũ marĩa ũragerera rĩ nĩ maũndũ marĩa mageraga o ta ũrĩa Herobo tũinaga tene nĩ harĩa thauti yakwa yũrĩte nĩ Ngai na rwĩmbo rũu matingĩmenya rũu rwĩmbo rũu no rwarĩ hĩndĩ itũ ya mau nona hĩndĩ ya majeneti toro ina hĩndĩ ya majeneti ũngĩria wa Karĩndĩ rĩ nĩ arũĩ wa Karĩndĩ nĩ arũĩ piu nginya wa Karĩndĩ ũramwĩta mũhenga wa Karĩndĩ mena njamũrĩki rĩ mena njamũrĩki rĩ nĩ moĩ rwĩmbo rũu wega mũno nginya Kennedy Kennedy nĩ agũtondoira Kennedy rĩ nĩ aya moka na SGR rĩu andũ a SGR ndũngĩmaringithania na ithuĩ tũrarehe wĩyathi mbona mbeũ siva sana nĩatuga atĩrĩrĩ tukauga atĩrĩrĩ ngũririkana baba kũrĩa we ũndutĩte kuma mwana wa Ithuî gũcoka tuĩka mũndũ mĩaka mĩingĩ thirĩte meri na ciumia nyingĩ matukũ na mathaa na ihinda rĩrĩ ngwaria ngũririkana harĩa Ngai ũndutĩte o kuma mwana wa Ithuî nĩkĩo tũruga twĩ mbegũ ya Ngai na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũgũkiria arĩ ũkana ũ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ tũratũra gũtirĩ mũrimũ wagĩrĩire gũgũkiria ũgũkiragia tondũ nĩ wetĩkĩra ndũrĩ mbeũ ya Ngai but mbeũ ya Ngai ndĩũragagwo nĩ mũrimũ mbeũ ya Ngai ndĩũnũhagwo nĩ mũndũ kana ũndũ ona andũ akĩũnũhu ona mangĩnyitana moko makũrume ona mangĩũkĩria andũ ao ona mangĩnyita mũkonyo amya thikũ ici andũ mararumana manyitanĩte mũkonyo marathoma kiugo kĩrĩa gĩ Ezekieli 16 magagĩthoma ũru onye gĩthomo Ezekieli 16 yuga atĩrĩrĩ atĩ we mũkanani ririkana ũgĩciarwo rĩ baba wanyu arĩ Mũamori mamu wanyu arĩ Mũhivi na rĩrĩa waciarirwo rĩ ndwatinirio rũrĩra nĩgetha makũrume rĩ angĩ maranyita rũrĩra makauga tondũ wa rũrĩra rũu nona mangĩka ũguo ona makue nguo citũ ona mathi kũrĩa twĩ mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai ndĩthikĩkaga tũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria makĩnyita Josephu makĩmwĩta mũtaũri wa iroto no matiũĩ nĩ mbeũ ya Ngai makĩbanga njama Ngai nĩarekaga mabange njama Ngai nĩarekaga matũngane Ngai nĩarekaga marie kiugo kĩmwe wĩ wika tu atũnganagia itũra rĩothe rĩkamwarĩrĩra agatũngania kambuni ng'ima ĩgakwarĩrĩra agatũngania kanitha ng'ima ĩgakwarĩrĩra makauga nona konja ũrĩa wĩ harĩa ũcio nĩ kabuti ka white ena ihu rĩa mũthuthuma mbona siva sana na makauga ũngĩona kwanja mũndũ ũraruta thundo ĩmwe haha ta Pastor Ngaruiya neno ĩngĩ haha nona ĩno ĩ haha ena rĩo akareka maheane riboti yaku akareka na mabangi othe mana ndangĩmakania kĩu nĩkĩo kĩnganagĩria Ngai witũ Ngai aheaga nginya njama ĩrĩa gũciragĩra mũndũ ũmwe arutire amagũrĩre kahũa ndamaimaga gĩa gũtũngana tondũ Ngai endaga matũngane macirĩre mbeũ yake
no nĩ makona mbeũ ĩyo ĩkiumĩra ĩna riri, ĩna ũtugi, ĩna goci, ona ĩwika no ĩkaumĩra. Ona mageria kũmĩrangĩrĩria, ona mageria kũruta wrong impression and character assassination, Ngai auga ũmũthĩ nĩ mbeũ ya Ngai. O ta ũrĩa mwana atangĩhingĩrĩrĩka, ũguo noguo ũtakahingĩrĩrĩka nĩ andũ kana andũ arĩa matũnganaga nĩ ũndũ waku. Koguo Ngai akĩreka ndungata ici ibangane, family ya Jacob, ya Joseph, makĩbanga makĩmwĩta tũra marĩtwa tuothe. Nona tũmarĩtwa tũwetagwo cukuru, gũtirĩ mũndũ ũtetagwo ona mũtungatĩri. Kũrĩ arĩa magwĩtaga Ngai akĩmatũnganithia akiuga yoyo mũroti mũtaũri wa iroto. He ũrĩa magwĩtaga kwanyu nĩ makũĩ wega, he ũrĩa metaga baba wanyu, he ũrĩa metaga mũciĩ wanyu. Kwanja mũroko mwe ciana cia hunjia mwera wa mũtũragio nĩ mũhothi. Na matigacoke kũrega. By the way, matigacoke kũrega. You are the product of the water. Kabisa. And because at the water, it is survive with that. Hallelujah. Amen. Itiga kũrega. No kamera o nĩguo Ngai ekaga. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Amen. Amen. Ona makwĩra atĩa ninja mũndũ ũngĩnjĩta bunda bora ndore mahũngũ matirĩ ho, hutia thutha hatirĩ mũting'oe, ngerie kuga hohi hohi erege kuma. Njugaga, I'm a fearfully and a wonderfully made. Hallelujah. I have the image of my dad. Yes. Praise the mighty name of the living God. Amen. Ngai witũ ndatarĩrĩkaga. Bwana apokea sifa sana. Sunday school mwa wangu tũwĩtagwo kama wanjũrithia atĩrĩrĩ atĩ pastor Ngai ahana Kĩbakĩ. Ngĩkira ngĩka mathabu ngĩmwĩra akĩnjĩra hana baba. Auguo kĩamba gwĩciria biũ. Ngĩrigwo kana Bwana apewe sifa sana. Ũrĩa ithuothe tũtahanaine haha na tũrĩ arũme, na ũrĩa arĩa ithe witũ me harĩa na nĩ atumia na matihanaine, the way our fingerprint itahanaine, ũguo noguo tũtangĩhanana. Koguo mũndũ ndakeringithanie na mũndũ, na ndũkaneringithanie na acio ona korwo magwĩtaga marĩtwa maigana atĩa. Eke ngwĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karĩtwa. Ona acirika a kanitha ndaihũrio na thiomi-rĩ rita rĩa mbere rĩ ndaihũrĩirio kũrĩa kanitha wa Kenya Assembly kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Nyandaro, kũrĩa gwĩtagwo Kĩthĩthĩri nĩ Harati, na he mũndũ mũthuri wĩtagwo Ndirango anjĩraga no ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Ndaihũrio na thiomi-rĩ ndaihũririo na kuga Kantari Maina. Rĩu ndaingĩraga yuthi makauga ĩno kanta ya Maina nĩyoka. Kanta ya kanta ya Maina nĩyoka. Kanta Maina. Tondũ niĩ ndaihũrio no kuga kanta ya Maina, Kantari Maina. Nao maingĩra makanjĩra ĩno kanta ya Maina. Na tondũ ndarĩ very tough, kwĩ youth ndarĩ chairman. Ndatuirwo mũtongoria wa chairman wa section. When kwanza mũtongoria na section na district. Demo youth kwaja demo mũndũ mũnini mũno ngĩtuĩka chairman na treasurer at the same time. Na mũhe mũthuri ũrakuire juzi na Ngai amũhurũkie no warĩ acokire agĩtuĩka chairman ngĩtuĩka treasurer wa Nyahururu diocese kĩrĩa district yothe. No ndaihũrio na thiomi ndauga Kantari Maina. Hallelujah. Kantari Maina. Rĩu othe manyona nginya yuthi ĩno kanta ya Maina. Bwana apokee sifa sana. Gũtira makania nĩ manjĩtire kanta ya Maina, no ũmũthĩ no njuge Rwĩmbabuna, no njuge Kori na Mahanda Masoka Yanda, no ũmũthĩ ndĩ mworoto tondũ ndĩ mbegũ ya Ngai. Ona ngĩkorwo ndũrĩ rũciũ na ndũrĩ mbere, ndũrĩ thutha na mwena wa mbere, ndũkanambe kũira. Were in the Jeremiah chapter 1 from verse 5, Jeremia ĩmwe kũrutia mũhari wa 5 yugaga itanakũmba nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ. We wĩ mbegũ yakwa, ndũrĩ mbegũ ya mamu wanyu. Koguo no mũngĩndumithania na mami ndingĩtuĩka mami. Ona mangĩndumithania na baba ndingĩtuĩka baba, tondũ baba nĩ mbegũ ya Ngai na niĩ ndĩ mbegũ ya Ngai, na mbegũ ya Ngai is unlogable. Koguo ona mathimo okĩria Karumanzira ũmũthĩ marĩnyonaga ngĩhiũria mũthuru bara na ngiuga Jesu nĩ mwathani, tondũ ithuĩ twĩ mbegũ ya Ngai. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũĩ nĩ mbegũ ya Ngai
na tikora nda aratha tene Yes. ni athio passport aga gugathia America kana thi cia nanja akanjia muhunjia no ahenirie ndire mbeũ ya Ngai tondu ndumwe njui nderire ndogo itu onoko ni ndaigua kieha tondu ni ndiona ni acirika maragethi na utire kindu kiheaga mutungateri kaigagio takuona acirika marathi riu ri ndigutara ngona kanitha gwitu andu 16 mekuma nja wa bururi andu 16 kimera kimwe na mwaka umwe na kuma Januari nginya haha ri hena hathara no tutingihingiriria kirathimo kiao na nio muini umwe araugire atiriri mundu murathime ni murathime ona munginyitana moko ndangirumika ndangihuka ndangithira kiria kingenagia ni mbegu ya Ngai wa mithika ugeciragia ni guthira uguo niguo umiteithagia yumire na riri mweru na rikorwo tho cito no inyitane moko ituthike cione tukiumira tondu mbegu ya thikwo maneguo ethundukaga na riri na hoti na riri no tugi na hwaino wa umuthi gutira makani haria maguiketie gutira makani haria maguthikete menyo ndomwe ndore gikugi we mbegu ya Ngai gikugi no kio gitameraga no ni ngenaga kure gwitu Nyandarua ona tungihanda gikugi kiumaga waru ingi nyingi no magwita maritwa mothe no makubatithie maritwa mothe no magwitanie na wonje waku wothe no gwakinya ni ihinda riaku ria guthunduka gutire mundu kana kindu kana kimera gikagiririria mbegu ya Ngai emere thiini wa ritwa ria Jesu amen hallelujah wow tamba oe ndagika imwe oe ndagika imwe tuwire Ngai akwaririe na wiririkanie wi mbegu ya Ngai tondu marimwe ni turiganagirwo niguo hallelujah twanariganirwo hallelujah Hallelujah. Nitutirie kiumia na ngatho na ugoci thiini wa utuku wa ugoci na Dr. Njoroge. Tiga kuhotoma, igwika, menyeka, tika, tabulika, therema, taba, aduka, kura, kinyira mamilioni madu. Wona watagarithia na Mworoto FM. Gutire handu tutari. Mitabo ni very clear. Mashabik ni tu amemerekia ni nimeshia uki ikunyorotha ndumiriri yaku loud, smooth and clear. Marihinamo ni magugucaira. Haha ni value for your money. Araniria na ruhonge rwitu rwa wendia o riu kugerera 0704 876183. Wendie kwendia Mworoto FM, booster ya biashara yako. Nitutirie kiumia na ngatho na ugoci thiini wa utuku wa ugoci na Dr. Njoroge. Guku ni Thika Groove Chania ukireherwo ni Finsco Africa. Uyu ni bururi muhoreru kuraya na inegene na mbĩtĩka cia mataũni. Nĩ ndagĩka 5 kuma Blue Post na barabara ya Thika gũthiĩ Gatanga. Nĩ gated community ĩhutĩtie rami na kũndũ kwĩna mĩtĩ ya mĩthemba yothe. Noguo rĩera nĩ icunge ona maĩ na thitima irio kuo. 8 acre ũregwatĩra na 2.8 million. Quarter acre ni 5.5 million na nuthu ni 9.5 million. Wikinyie, wionere, no buke broti yaku na no hore thimu 0711 082 622. Thika Groove Chania kuma Finsco Africa. Serenity meets luxury. Asante sana, hatiri undu tangaja ukuri kwa Mworoto FM utukone wogoci aria hothe ukirindira kihoka ati ni uragithi na mbere na gutwamukira na njira njega. Ngai wamwe akũrathime muno njenga kanjeri-inĩ ndakuona Jona Waira Ndung'u nawe uri mitambo-inĩ. Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrenda ndonye kũrĩa ũguo na ikuo ngona Esther Gakurum, D Brown, Newton, Maslin Njoroge. Ngai akũrathime muno. Francis God Gafue nĩ ngatho. Mũndũ wĩtagwo Karoshi ũkanjĩra ngũgeithĩria Apostle. Asante sana. Kirimo wathogono-inĩ ndakuona ubarikiwe sana. Ini tugithii uguo tuthiite handu hau ni hega na ndĩretĩkia atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Apostle Dr. Anthony Ngaruiya ndathiĩte, tũrĩ haha onake. Nĩma hatirĩ ũndũ ta nganja we na niĩ
ithuothe o ũguo we ũmbĩtwo wĩ tofauti naniĩ o ũguo noguo ũrĩ mbegũ ya mwanya nani na ndĩrakĩhoka atĩ Ngai o toguo ũratuona gũkũ studio nĩrona kwĩna hybrid ciĩtagwo Rafaeli ona tũtingĩreka igoce gũkũ nĩ cia mamora studio Matthew nĩ hybrid na tũkĩona hybrid ĩyo rĩ ũguo ũratuona gũkũ ithuothe twĩ mbeũ ya Ngai koguo ndũkamene tondũ nĩrona arĩa angĩ me mbere ndũkanenyarare tondũ nĩrona angĩ mekũra aya tũteithanagio ũguo ithuothe Ngai agĩtũmba hallelujah na rĩko ona no ũreke thũ itũngane tondũ Ngai etagĩrĩra nginya thũ itũngane akara metha na ndarĩ atha reke ngwĩre ndaraga ũrĩrĩ na ndacimaga kĩrũma Biblia yuga ati anjaragira metha o mbere ya thũ ciakwa na kĩo gĩkombe gĩakwa manĩkĩ mbemba-inĩ Ngai ndakara metha kũrĩ arata araga metha kũrĩ thũ ciaku tondũ nĩo wĩ mbegũ yaku yake nĩgetha aconorithie mbegũ iria iretua ona mangĩgwĩta gĩkũgi na mauge nĩ wathira na mauge kĩoneki gĩaku nĩ gĩathira na mauge ndũrĩ na vision ihinda rĩa kinya no ũrĩthundũka ĩitha magũkorogeirie atĩa atĩ ihinda Ngai auga nĩ rĩrĩ ona magwĩta gĩkũgi ũrothi kũrĩa Nyandarua wone waru iria tũhandaga ndũngĩcirĩa no hĩndĩ ĩrĩa yakinya yathuthuĩrwo nĩ wega wa Ngai hallelujah na nĩkĩo Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Job atĩ mũtĩ ũrĩkĩtie kũrengwo na mĩri yake ĩkambia kũbutha ũngĩkaigua mĩhũmũ ya maĩ ithuĩ tũiguaga mĩhũmũ ya Roho Mũtheru atĩ nĩ ũgathundũka rĩngĩ gũkũ kũrĩ andũ marathundũka ũtukũ wa ũmũthĩ gũtiramakania harĩa mũrigĩkanĩkĩire gũtiramakania mũtĩrĩ rũciũ kana thutha gũtiramakania hĩndĩ mũreyũkĩrĩria mbegũ ya Ngai gwakinya yuga atĩ when the time is due I'll make everything beautiful hallelujah utugana mĩhũmũ beautiful asante sana atĩ nĩ Hana ũrathi kũmĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ ũretwo Hana nĩ arauma gĩconoko-inĩ mũndũ ũretwo Esther a house girl a captive mũndũ kwanja athire kwĩringithania oko nĩ ũĩ tani twambe tũrogeitha tondũ kĩhiũhire nwanyita tondũ he andũ ndĩrenda tũingĩre mũndũ gwĩtwo Esther aringithanio na airĩtu a Susa ũmenye Susa yambĩtie rĩrĩ from Ethiopia to India ndĩarĩ Ethiopia na shirika matikanjigue tambo nyitĩrĩre tu hau nyambe tũgĩthũkũme kidogo hallelujah